Ni mucemanio uria gutafanitio thukuru-ini wa Kieni Technical no uria ukurehete hamwe anake kuma icigo ciothe cia ubunge cia Nyeri ona kaunti ya Laikipia. Muoroto hari kumahe githomo kia maundu matiganite megie muturire maria macungagiriria andu kurituhirwo ni ngoro na hihi kugia na meciria ma kwiruta muoyo. Ya pesa ya wazee. Jimmy Mkenya uria ni umwe wa aria magutavanagia mucemanio uyu ugite ati mwana wa kahii gutiganirio nikio gitumi kinene gia gutavania mucemanio uyu. Mwana wa kahii ni etikirio earie, mwana wa kahii ni aheo space ya kwaria mathina maria maramuthumbura ngoro, maundu ma kwaga mawira tondu maundu ma financial issues nimo maratuma mwana wa kahii eurage, na tungihota kumasolve tuhote kumenya uria tungiempower mwana wa kahii tumwire ni opportunity iri kuingi muteithia ni akuhota kweherera uhoro wa suicide cases. Gutire mundu wiciragia uhoro wa mwana wa kahii, maundu mothe mekagirwo mwana wa kairitu, na ndikio rona ndugu ici ciana nyingi cia tuhi ona nicio nyingi muno ngikora town nginya ta goroki kana oguo riu tugiciria ora tungicokanirira tugiciria twete atongoria tugiciria tumarehere ideas na tumethere opportunity ora mangiteithika. Kuringana na Steve Nderi na baya anake aria merutaga muoyo ikoretwe kiongerereka o gwake kuona mwanake akoragwo wikaine gukorwo na hinya na nikio gutire mundu umurumbuyagia. Itukwira atongoria itu uhoro wigie njohi ukorwo ukiroro thiini muno thiini wa matura-ini na nigetha tuhote ku make sure ati anake aturaririria kiria kiramanina gitiraheo kanya ga kumanina nigetha tukiuga ona turaka gu create mawira anake acio makoroho. Kuringana na atongoria aria magwikinyiti aria ni hamwe na CS wa githomo Zack Kinuthia, thirikari ni igite kigina gia guteithiriria mbeu njithi na kuingira mathukuru ma kothi cia moko niguo makahota gwiteithia. We thondekaga saruni tukuhe gicanuri tukuhe blow dry tukuhe maguta ma kuhaka atumia njuire umathondeke. We thondekaga mai tukurehere thubana tukurehere miberethi na kanyamo karia ga thitima thiko ici miberethi ndiciragwo ure mwacinaga maratathi mugakia kibiriti na maratathi ugacina muberethi niguo uhote kunenehia acha na ti mundu wothe ungitwara maithikiri no ungefundithia gutwara maithikiri ni ukuhota gutwarithia maithikiri na nikio turamuhe challenge whether you are from Kieni, whether you are from Tetu, Mukurweini, anywhere, come and study in our technical college here. Sisi tumehakikisha kwamba we have accommodation na wale students watawaambia. Munene wake minista wa mbeu njithi na ukinyaniria Joe Mucheru akiuga ati anake mangitiga kwiruta muoyo ni kugia na mawira ma kurutana nikio thirikari igite makiria ma milioni 60 cia kura njeki anake matura-ini nikio gwikiritwo kundu gwa kuhuthagira nenda cia ukinyaniria. Iyo value addition muraigua igukorwo kuo no na ithuĩ nĩ tũbangĩte nigetha ona uhoro wa digital ajira digital nigetha andu makorwo na mawira ma technology ni tuguthondeka center o kuu nigetha ona inyu mukorwo mwina mawira macio. Kuringana na ndumiriri iria irigite kurutwo ni munene wa borithi gitaro-ini gia gatagati ga bururi Patrick Lumumba anake kenda hari andu 10 nio merutaga muoyo. Roboti ya muthia wa mwaka muhituku ikionania kaunti ya Kiambu na Kirinyaga nicio citongoretie na anake 25, kaunti ya Nyeri gacoka na 17, Murang'a 16 na kaunti ya Nyandarua ikarikiriria na anake kenda. Girivotera Kameme TV kuma itura ria Kariceni ni giciuni kia ubunge gia Kieni kaunti-ini ya Nyeri. Nie njitagwo Wahu wa Ngugi. Kuhoyaga nyana twakuhoya